ceceni ya INooro TV. Good morning. Yes, good morning Njoroge kwa wati ya Rũciinĩ. Nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru. Ona ndiĩ na ũru. Ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ona niĩ kĩanda gitũ rũgongo rwitũ nĩ rwega. Na rũgongo rwitũ ũmũthĩ gũtiurĩte. No maĩ no maragĩtherera. Maĩ me matheru. Gũthũkagia maĩ gĩtwe. Gũthũkagia maĩ rũgongo. Nĩgetha andũ a kĩanda manyue maĩ marĩo matheru. Na menya ko rĩa andũ a kĩanda makorwo naguo na matitindaga magĩkĩra mĩberethi. Maĩ mageragĩrwo kwao. Nĩguo. Maĩ macio nĩ twamona. Niĩ ningaga njũĩ ithatũ. Nĩgetha nginya gũkũ. Njũĩ ithatũ? No nginya ninge njũĩ ithatũ nĩgetha nginya wĩra-inĩ. Na rũĩ rwa mbere rũrĩa ningaga rĩ nĩruo rũgĩraga maĩ kuma rũgongo rwanyu. Ũguo ndatiga rũĩ rũu nĩ rũtheru. Tũtigĩte atũkĩrũgweta. Nĩ rũĩ rwega mũtima unjugĩte. Rũĩ rũu rũngĩ naruo ona ruo rũtigũtinda rũkĩgwetwo. Na ruo ndakora rũĩ ona maĩ matheru. Ona ko ti maingĩ rĩ no nĩ wakĩona maĩ mau. No nĩ cirahũĩte rĩu nĩ gũcokereria. Twa gatatũ ona ruo no rwega. Ona tuĩka rwĩna gĩko mũno. Rwĩtagwo Global Roundabout. Nĩ ruo Nairobi River. Nĩ ruo Nairobi River. Ndiũ timu ĩrĩa yacagũrirwo nĩ kĩtarĩra nĩkĩakĩrũtheria na mbura ĩno. Njiguaga ta commissioner ũmwe gwĩtwo Waititũ rĩ nĩkwagire kwamba kũgĩa na cira igoti-inĩ. Ũcio no kũrĩ gĩko ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithĩ nĩcenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Noigua kũndũ to Kinyogori muru. Kinyogori. Kinyogori. He mũthuri etagwo Peter Njoroge. Mũthuri ũcio twari nake ira handũ Limuru. Ndahĩtũkĩire ũguo ndarũgama handũ. Niendete INooro mũno anjĩria ngũgeithie. Peter Njoroge wa Kinyogori. Geithĩka mũno. Anjĩria we arĩithagio tũbũri. Na niendete ceceni ĩno itũ mũno. Tũracemania nake kũrĩa Limuru. Nona haha nĩgetha woe foreno ya gũka macani-inĩ. Handũ hendagio indo cia ngũkũ. Handũ hau ũguo. Nĩ ndĩrarĩ na bata ho ndamba gũkĩrũgama ho. Rĩu aragĩũka aranjĩra ũire ngarana yakwa Njoroge nĩ mũrutaga wĩra mwega. Nĩ wega mũno. Peter Njoroge Makinyogori. Ena magego merĩ tu. How you have put it ni ndiatheka nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ na magego ni how you have put it. Nĩ mĩaka nĩ mũitĩka kidogo nĩ mũthiangu nĩ mũrathime nĩ Ngai. Geithĩka mũno baba nĩ ũrangenirie nĩ ũrangeithirie tũrarangirie na mũthuri kama ni sawa. Nĩkĩ gĩkĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ? Ngathĩti rĩ ngathĩti cierĩ cina rĩtwa common rĩtwa rĩa President William Ruto. Nĩ kũrona headline cierĩ maũndũ marĩ tofauti. Kwa ndĩrĩ nĩ centrerwo kĩroto kĩrĩa timu ya President William Ruto ĩnakĩo. Andũ arĩa macagũrĩtwo gũtongoria kambuni cia thirikari, kambuni iria ndongu mũno. Ũtonga wacio nĩ tũkũtarĩria tũtigĩtarĩria othe thaa ici no tũtarĩria hĩndĩ ya kũmuramura magathĩti. Kambuni 11 iria ndongu mũno cia thirikari na kũrĩa kuma President William Ruto ya wathani ũtongoria ũcenjetio. Rĩrĩ muoroto wake ũrĩ mũno ti kwendia kambuni citagũtũma ithondeke faida cirehe mbeca irehe icongerere ũtonga ũngĩguna a Kenya. No ngathĩti gatũra ũririkane atĩ kambuni ici rĩ na ũcio cash cow ya thirikari nĩho thirikari ĩguthũkaga ĩkarũma kanyamũ na nĩ makambuni matongu. Nĩ tũkũmatarĩria mothe wega nene yamo na ũtonga wao wĩigana atĩa hĩndĩ ya kũmuramura ngathĩti. No president nĩ arauga atĩrĩrĩ hau kĩenda no nginya Njoroge we na niĩ na mwĩroreri mwandĩke wĩra tũrute mbeca cia gwaka nyũmba. Na nĩ mũhaka no mũhaka nĩkĩ we wandĩkĩtwo nĩ ũbatiĩ gũteithia ũrĩa ũngĩ
Uri otari nyumba agie nyumba o we wina nyumba nawe uteithio uri otari gutira makania kana wina mortgage uri haga gutira makania kana wina gwaku no tati we mwandike no nginya urengo mbeca cia nyumba mbeca icio igateithie andu aria mathukuma mbeca nini agikiro gia thi magitua gutaro kimbeca guti mundu agikiro gia thi ni kimbeca kimoko magie uikaro low income earners koguo no nginya riu ni ndaji kwihariria kurengwo tondu uri kuigua must pay riu wikugua must aracoka rera ciama cia ruti awira atiriri inyue na inyue tiga ikonyitana na aria mamandikite muratetera aria mamandikite niki tondu union ni irareganaga no horo wa kurengwo 5% no riu uri kuigua ni must ri na no igwa bunge ni waingire ukiraga wita ndurengwo kira kigukirengwo gigakire ucio ungi aya na standard iratwira atia tatwirera turohoro wa blackmail ni kuga atia kurati katiriri thirikari ya Kenya hande yacorire yamenya president wayo na deputy mayor ICC ri yathire China yathire China kianjia tondu ikiingira na mitaratara yake mbeca na ya maroni na thirikari ya China West tutirakiri horo wa Jeremani Ngeretha na America makirakara na makirarakwo kumbe ambassador wa Germany na ambassador wa Ngeretha hindio mendaga Raila atuike president in fact na ambassador wa Germany ri oka guku Kenya ri ni aingatirwo agitwarwo Tanzania kana thirikari yao yamenya ni araside na Raila ri tondu ambassadors matiagire o take side athire Tanzania na ko Tanzania akigatwo ni Mrisho nona Jakaya Mrisho Kikwete nake akimuingata agicoka kwao riu ri thirikari ya Kenya eraga America yoka kumera atiriri nike muragerie China ngoni muratumuteithie haria gacira karia ka ICC mwitikiatia mutwehererie mwatwehererie gacira ka ICC ri mwatwehererie deputy witu na president witu mehere king'ang'a-ini ri ni tukumuteithia ndikugo na thirikari itu ni yathakire kama hiyo aya aigire atiriri tweherie ngoni mugutuninira cira wa Uhuru na Ruto hede Uhuru ali president na Ruto ali deputy ona tigo gukauru kage atari rukano-ini ruru Moreno Campore ni endaga na igiretio teti ni wa cira ucio iyo nago kwari na hi evidence Bensudoka ri ithe Bensudoka ti oyeru cira Bensudoka cira ri endaga Uhuru aigete atire president ni gutia watho no gwenda gucirithio virtually tagwatia tumitaga mundu kiumbe ataguthi gotine one eguku Kenya gitagwatia kiundu kiu conferencing Bensuda akirega akiwa no nginya ukigoti riu Bensuda ndaga Uhuru arege nigetha kuthondekwo nyamu itagwo waradi ya kugirwo riu president witu okeyirwo haha kana agithi bururi uri ongiri erwo uka Uhuru ri president makiaria na andu wake ndoke makimwira rega no he mundu mututarerwo no ng'ania wa ng'ania okira kira Uhuru atiriri kana wiki uguo tondu Ruto president Ruto ni loyo umutigire utongoria uthie wita mundu kiumbe nigetha no gicoka ni ukanengera utongoria ni president akimwira hau no andeithia aki andu mamake turia kagwathi atia witikire guthie we ikungemuka Yongeti kumwirasha let me go na agithie na agicoka na Ruto akimunengera tongoria haya maundu igafuguraga ni nguricaria I'm going to read this book riretwo for the record radiketwo ni Aden Duale the inside story of power politics lawmaking and leadership in Kenya hiri ni ibuku riri I think I'll look for it for the record nie twina muthuri etagwo Gabriel Ithombe ndamuona he's a consultant political advisor ni aguka okuma kuria Ndaragwa nigetha twarie cioria bururi wikaire heka daina vere gwatiriri ona utikarora mutigere SK thina mwingine wa ndwaria mahuthagira karaiko nori na kodeka husie mtwinake etagwa ithaka wa jini ithaka wa jini tuko nake na nigwe chetitio ni mashabiki make nimo manjirite twere wa ithaka wa jini okay to entertain tuigwa toire ku na wini wake ukoretwo hana tane jeni mwathire nake mathiko ma Immaculate
na no ni rũĩ ni rũĩ kũrĩa waithaka waje ni rũĩ mwende ni andũ ni rũĩ ha rwĩmbo rĩ ha nyĩmbo ciake nĩ gũkenia andũ na favor ya Ngai ĩngĩanjia ĩthiaga ĩkĩrokĩtaga yagwa harĩ we Kamau ona andũ maigani ũraina ũru andũ maigani tũtangathaga wega iyo ni favor ya Ngai. Muthe twina mundu gwitwo Waithaka wa Jane koguo ikorwo na request ya rwimbo orwothe ungenda guthakire ni ugukorwo kindumira ithaa rĩrĩa thaa 2 nigetha 20 tugukungwira iheo citu ithaa rĩa thaa 2 na ndu nginya thaa 4 twanjira mwina Gabriel Tombe. Oh yes, kutoka Nyandarua. Na tuthiete wega tuthiete wega muno na nigukwira kaundu ni twariganirwo heka twariganirwo muhari wa umuthi twaheo ni muthuri ogwitwo Ngaru ya senior bishop arate kundu gutari mitafarire miega kirindi gia bururi ucio ni guthira githiraga kundu gutari mitafarire miega kirindi gia bururi ucio ni guthira githiraga thimo 11 kamuhari ga 14 ni gikeno atia no andu mwega atia andu a nyumba imwe kagatikarigandira ikaramenda-ini good nejaga ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka ndikaindaga guthomera mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩrĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na reke ngororere mohoro maya nigetha oguo magikirikitie gwikinya guku thiini wa studio na tũrĩa makĩharĩrio nĩandĩkĩtwo mohoro kuma metha ya mohoro INooro TV. President William Ruto augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ikoretwo kana iria ikoretwo igĩaka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kuma gĩcunjĩ kĩa 1% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% na koguo handũ ha gwaka nyũmba 50,000 rĩu ĩgũkorwo ĩgĩaka nyũmba 200,000 o mwaka. President no athite na mbere na kuhinyĩrĩria bata wa aruti wĩra gwĩtĩkĩra kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara yao nĩguo gũkinyĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kuona atĩ nĩ magũkorwo makĩgunĩka kana nĩo magakorwo makĩgunĩka na nyũmba ici. Kate Muthoni mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ni igongona rĩa kũrugũria waki wa nyũmba 2,356 cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa South Sea County-inĩ ya Nairobi rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. Waki wa nyũmba icio ũrendekana gũkorwo na ũguni harĩ gũthondekera Akenya mĩeke 5,000 ya mawĩra na gũkũria biacara cia onjoria a rũhonge rwa ũthondeki wa mĩrango na ndirisha. We will create 5,000 employment space vacancies for Kenyans, especially around this area of South Sea. If you look at every unit, it will have not less than 4 doors. So that will be almost more than 10,000 doors, maybe more than 20,000 windows. So this will be a boost to the economy. President ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ kwĩrĩra Akenya atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ĩrĩakaga o mwaka kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 1% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% nĩguo gũtigĩra nĩ kũrĩ na nyũmba cia kũigana Akenya othe arĩa marenda gũkorwo na nyũmba ciao. Tumebadilisha sera kama serikali kwamba tutaongeza nyumba ambazo tutakuwa tunajenga kila mwaka kutoka 50,000 hadi 1,200 na tutaongeza zile nyumba ambazo zinaweza kununuliwa na Wakenya wa mapato ya chini kutoka 1% mpaka 50%. Kũringana na President kĩgĩna gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra kĩrĩa thirikari yendekithĩtie marengagwo nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gĩtiagĩrĩire kuonekana tarĩ nyongerera ya magoti tondũ arĩa marĩrengagwo mbeca ici nĩ magakorwo makĩgunĩka na nyũmba. The contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru. Hiyo ni pesa yako. Hiyo ni pesa yako, sio pesa ya ushuru. Na hiyo pesa yako ukitoa shilingi moja, yule ambaye ni amekuajiri anatoa shilingi moja. Ndio, na hiyo pesa yote inakuwa pesa ya mwananchi. President augĩte thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩra Akenya aikĩro ciothe kuma kũrĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara igũrũ nginyagia a mĩcara ya thĩ nĩ magĩa na mweke wa gũkorwo na nyũmba ciao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 15 yũkĩte. Tunataka tukienda mbele kuwa na nyumba, sio lazima uwe tajiri ndio uwe na nyumba ya kuishi ambayo ni yako. Sio lazima uwe na mapato ya kiwango fulani. Tunataka hata yule mtu ambaye analipa rent shilingi 5,000 aweze kulipa mortgage
hiyo 5,000 baada ya miaka 10-15 ako na nyumba ambayo ni yake. Gukinyiria riu thirikari irerikana kwigwatira eka makiria ma ngiri 4 cia gwaka nyumba cia thogora wa thi mieni itiganite ya bururi. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku. Kuri na uhuthu ica ikuhi thogora wa maguta ma ngari riteme wongerereka na makiria ma ciringi 12 kuri riteme irendagio ciringi 190 guthie na iguru. Kiama kia endia a maguta bururi-ini kiugite wona magoti ma wendia wa maguta mongererwo na gicunji kia 8 harĩ 100 ta uria watho wa kimbeca wendekithitie matigukorwo na wikitiga kuongerera maguta kana matiganirie wira ucio. Mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Riri bunge itanyitwo gucokereria mweri-ini ukite igitanyo gucirira ndereti ya watho wa kimbeca ya mwaka uyu. Ikundi itiganite cia muingi ithiete na mbere gutetia nyongerera ya magoti iria muingi uragathikirwo ni watho ucio. Kiama kia endia maguta ma ngari bururi-ini nikio kia ica ikuhi gutetia nyongerera ya magoti ma wendia wa indo maria magathikirwo maguta maria marongererwo kuma gicunji kia 8 harĩ 100 kinyagia kia 16 harĩ 100. He ngari imwe ya maguta ya rita 35 ngari iyo irakuwa ina murigo ucio wina kindu milioni hakuhi 4 na kindu milioni hakuhi 5 cia maguta. Mundu ucio ungiongerera 8% ya milioni icio 5 ri mundu ucio wongerera makiria ya ciringi 300,000. Endia ya maguta marauga igoti riri rirarengwo hari thumuni iria monaga iri baita yao hari rita ya maguta gikiro kia baita iria magathikirwo ni thirikari miaka 4 mihituku. Na kuma hindi iyo cost of living na cost of doing business ithiete iguru 70%. Hindi iyo twagura maguta ciringi 100 rimwe tukigura nginya 80 kindu ni ukuririkana. No umuthi turagura maguta maya ciringi 180 na ciringi ici 4 heritari nicio urutaga mishara, nicio urutaga magoti ma thirikari, nicio urutaga thitima, nicio urutaga mai, nicio urutaga maundu maku mothe maria wikaga. Marateta ati thirikari no irenda endia ya makaneana ciringi 2 hari mbeca cia maguta rita kuri ruhonge rwa ungania wa magoti KRA cire igoti ringi. So mundu uyu wa maguta uyu ndira wa maguta akoretwa ahinyiriririkite na riu ni gukinya turakinya handu tuona twathie na njira iyo turathie nayo ni ndirauga ti ati kana mundu ni ari hinga ni riu turario horo wa riria tukuhinga kuringana na ithabu riao. Magoti maya magathikwo rita ya maguta ikuongerereka na ciringi 12 hau hakuĩ na hau ciringi 12 na herita kuma he ciringi 179 rita ya petrol nuona tuguthie 191 hau nuona riu turarorera ciringi 200. Mubunge wa Mathira Eric wa Mubio na gukiri uguo augite watho ucio ni ugucenjio icunje iria irararaka muingi. Akorwo ni uhoro uyu wa housing fund 3% andu akwa maranjira hau ti hega tondu ti mundu wothe urenda gwakirwo nyumba. Kanyu murenda gwakirwo nyumba no aigua nio maranjira nie ti ndirauga riu manjira hau ti hega ri makerwo handu ha gutinio mbeca icio ri ni tuo voluntary mundu urenda ri aregwo mbeca. Akorwo ni uhoro uyu wa turnover tax irarutwo 1% twaro 3% makanjira hau naho ri ni hongererwo muno ona keikare uguo 1% na mbeca cikare cirio milioni 1 mundu urathondeka milioni 1 mwaka handu haikorwo cingiri 500. It's a conversation na president witu ni athikagiriria. Handu-ini ha INooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni wega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Ngwatanĩro mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ni okerire thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa gutharara kwa waki wa dam ya Korusoin guku ni kaunti ya Kisumu. Odinga ugite dam ino iria iratanyo kana yatanyitwo kuni na mathina ma miaraho kaunti ino ona ndiri itari ni ria tafarira iria ifangirwo ni thirikari ona thengia wa gukorwo thirikari ya President Kenyatta ni yahenete ciringi milioni 2 cia tafarira ino. Odinga aritie arimi hang'eni ya kuheana uteithio kuri aria mahutitio ni muiyuro thukuru-ini wa muthingi wa Migingo kaunti ya Kisumu. The money that has gone into feasibility studies of flood controls and irrigation in INooro far exceed the amount of money that is required to implement the projects. We were going to start it with Kibaki, it did not happen. Uhuru finally agreed to have it implemented. And last year,
Phase 1, they put 1.5 billion shillings. This was together with the Mamboleo Muhoroni Highway. Unfortunately, in spite of the fact that the contractor had already reported to the site at Korusoin, that contract has been withdrawn by this government. And the money which was earmarked for this project has been diverted to other projects. There are 12 dams currently in the current budget. Sondo Muriu is not one of them. You understand? Nigwenda tambe twikire tugicokeria niko menyithia cigie ekwiro ajuragano ya muonjoria Monica Kimani na niyo Jack Maribe na Joseph Irogo aria makinyete igoti-ini gwitetera mbere ya mucirithania Grace Nzioka tukumenyithira kurathia na mbere munya wira hindi ya igoti-ini. Mahinda mothe ucamba ukaga na mururumo, mahinda mangi ni ukaga uhehereire. Twikaga wa kugeria ringi hindi yothe urarikiriria muthenya waku. Ririkanaga ati hindi ria yothe barabara yahana tera ihire na mathina ma rugendo maingiha maumirira makoragwo hotani munene. Ndukanehe ithimi cia muturire ni undu wa maria urahetukira kana maria uragerera. Ririkanaga ati rucio ni ruthaka gukira umuthi. Dial *811*276# to get Osaba. Digo twaraga outing kuria Mumbai. Mumbai neko. Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Ijo ya rumenero waka. Oti waba o ni mũthugwiti. Isa Jama. Mabio nani ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ airia wĩka moga ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twĩnaũ. Amire koraria na ũhoni. Wendo. Supplies. Ũguo nĩ gwakwa. Rumena. Reke ngwĩre. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Osa mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa INooro TV. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ mani mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na ekwirwo ajuragano ya muonjoria Monica Kimani na niyo Jack Maribe na Joseph Irogo ni marekinyirie mbere ya igoti gwitetera. Ekwirwo acio marekinyitie mbere ya mucirithania Grace Nzioka eri magikana gukorwo mahutanitie na njuragano yo ya mwaka wa 2018. No na thutha wa gutariria kuria ari muthenya ucio Maribe ndanorio ciuria ni igoti tondu ndaroete mwihitwa ta uria Wanjikwa Kimani marikitwa mohoro aratariria. Muhuri biacara Monica Kimani oragirwo mwaka-inĩ wa 2018 nyũmba-inĩ ĩrĩa aikaraga itũũra-inĩ rĩa Kimani kaunti ya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo Kimani arĩ mwonjoria mũciĩ-inĩ wa Juba bũrũri-inĩ wa South Sudan na oragirwo thutha wake gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ekwĩrwo anene a ngero ĩyo marĩ Joseph Irogo na Jack Maribe. Muthenya wa kana wa kiumia gĩa kerĩ na mweri wa gatano ekwirwo makinyete igoti-ini na kuheo mweke wa gwitetera thutha wa igoti kuhitukia ati mari na cira wa gucokia njuragano-ini ya Monica. Irogo no ohetwo mweke wa mbere wa gucokia ciuria cia kuria ari na aria ari na utuku wa Monica kuragwo. You have never met Monica? Yeah. That you have never communicated with her? Nope. It is your testimony that you have never communicated with her. Answer to yes. Mwe wa indo iria Irogo acukagirwo ari nacio muthenya ucio ni mucinga no erite igoti ati ndwari wake indi anetwo ni murata wao uria mariganitie nyumba kuria maikaraga. What did you report to the police station in regard to your gun injury? That I had been shot by a thug. And is it your testimony now that that was a lie? Yes, it was a lie. Brian gave us a narrative that, or gave me a narrative that the gun that he had acquired, he did not acquire it rightly. So if we go to the cops and we say it went off and the gun was not acquired rightfully, he will be arrested. So when he came up with that narrative,
I just had to go with it. Na uria mwena wa thitango temanĩtio ũkĩũria ciũria nĩ mbica cia ngari kũrĩa guothe Irũngũ ageraga ũtukũ ũcio akĩũrio kana thakame yarĩ gĩbara-inĩ nĩ ya Monica. Erĩte igoti atĩ thakame ĩyo yarĩ yake thutha wa kwĩratha gĩthũri kĩmahĩtia akĩruta indo ciake nyũmba-inĩ ya Jackie thutha wa kũgĩa na njokanĩrio. Ingĩ wa ciũria iria mwĩkũĩrwo ũyũ acoketie nĩ gũcenjia nguo iria erĩkanĩte arĩ nacio mũkawa-inĩ wa Roadhouse uria uigĩte etereire mwendwa wake Jackie Maribe oime wĩra ceceni-inĩ ya Citizen TV na gũcoka kuoneka acenjetie na gwĩkĩra kanjũ mathaa manini thutha ũcio. The investigating officer, rather. He said that you look alike? He said it was me. I would wish to confirm that the motor vehicle KCA 031E was mine. And I used it whenever I went to work or was picked from work by the first accused. Oimagaretio nĩ wakiri wake Kitwa Kigen Jackie Maribe erĩte igoti we gũtirĩ maũndũ oĩ igũrũ rĩgiĩ kũragwo kwa Monica no agatarĩria kũrĩa arĩ mũthenya ũcio. I wish to state that I did not know Monica Nyawira Kimani. I had never met her. I had never communicated with her. I had never discussed or had any discussion with the first accused or anyone else concerning Monica Nyawira. I had no motive to want her dead. Jackie ndanorio ciũria nĩ igoti tondũ ndanoya mwĩhĩtwa wa gũcicokia. Gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ kuoya mwĩhĩtwa kana kwaga. Igoti riugĩte atĩ aya erĩ magathomerwo mahĩtia mao tarĩki 26 mweri wa gatandatũ twerekeire. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Niwega muno Wanjikũ wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ guo nĩ kwa mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũciinĩ. Hara hothe ũrĩ good morning ũrĩa othe ũreka good morning na nĩ twendete mũno nĩtũkenaga mũno ũgĩthiĩ na mbere na kũnjenererio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Mzee Mayai na Smoky wĩ kũrĩa Marira aregaithĩka mũno ndego rĩa wauga mũndũ gwĩtwo Ombaye David araiga wĩ kũrĩa Kinyogori High School Limuru na tene watũrĩte kũrĩa Chatune Boys Kitui no raiga good morning. So Ombaye David no igua gĩkũyũ na gũtikari twara kũrutira nyoni ya tawe mu gĩkũyũ. Epirite hambo gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kavara the Woodpecker na mũndũ gwĩtwo Steven Gethenya wa Kamune Njũgũna wa Mũthiru gaithĩka mũno Jane Murani gaithĩka Shiro Mũrĩithi gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Mathenge wa Kabiru gaithĩka mũno wĩ harĩa Solai. Asante sana na ngĩthĩrĩra mũrutaga nao wĩra ta Mũthoni wa Solai. Mũndũ gwĩtwo Daniel Gĩtari gaithĩka mũno njĩra kũrĩa gĩthũra ithitima gũtirĩ for 2 weeks now ngwĩhoka andũ arĩa makĩrũmagĩrĩra ũhoro ũcio nĩ megũkĩigua. Mũndũ gwĩtwo Simon X Muthiora Mwangi gaithĩka mũno Mwangi wa Muthiora gaithĩka mũno rafiki yangu sana Mwangi Muthiora no agaithĩka. Mũndũ gwĩtwo Catherine Blessed ũranjĩra harĩa ũrĩ ndona mũndũ gwĩtwo Maina Kĩbogo yo nawe agaithĩka nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo mũndũ ũranjĩra etagwo Mwĩga wa Mwangi ũranjĩra rũcinĩ wega Mwĩga wa Mwangi. Icio ndĩna tarĩ marĩtwa maku magarũranĩtio demo icio ngĩcigarũrania nĩ gũthondeka Mwĩga na ithondeke Mwangi. Haya ingĩthiĩ harĩa njĩra ya Kawaru nĩ ngũkora andũ mahana atĩ nĩ ngũkora mũndũ gwĩtwo Gregory Mũcire harĩa handi Wanjikũ andũ arĩa akũrũ Charles wa Sabasaba gaithĩka mũno Mr and Mrs Maringa gaithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo he mũndũ aranjĩra etagwo Thomas Kimari Gratom. Asante sana salimika sana nimefurahi kuona message yako. Mũndũ gwĩtwo Kamau na wandu maiganona Kĩbeti kĩa Mũrang'a rĩ nĩ atũgeithia kĩrĩa kũrĩa Gĩtuge arĩa kũrĩa Gĩtuge Kĩbeti na Kĩbeti ndarĩ na ũru nĩguo nĩ atũma ngeithi kũrĩa andũ othe a Mũrang'a na atũgeithia niĩ nawe. Yes. Mankush nĩ atũgeithia rũcinĩ na agakiuga tũheane pole sana kũrĩ nyũmba ya kansela Gĩthĩnji. Nyũmba ya kansela Gĩthĩnji pole sana nĩ matigĩtwo nĩ mwanake wao wĩtagwo Pele na arahurukio ũmũthĩ kũrĩa Magumu gwa Kanyua Kinangofu Nyandarua nĩkuo Mankush athiĩte. Pole sana gwĩ family ya kana nyũmba ya kansela Gĩthĩnji nĩ gũtigwo nĩ Pele ahuruke thayũ na Mankush ũkinyie ndũmĩrĩri ĩyo itũ ya pole sana kũrĩ family ĩyo na ũkĩgĩa rũgendo rwega rwa gũthiĩ na gũcoka. Ona ũkĩheanaga pole kwĩna njamba tũrutaga nayo wĩra gũkũ ya ĩreha menya kĩhoto no amĩona Kĩhara nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Pole sana mũndũ gwĩtwo Kĩhara wa Mwangi nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Pole sana mũndũ gwĩtwo Kĩhara tuko pamoja tutashirikiana. Haya message hiyo ĩngĩ yoka nĩ ya mũndũ etagwo Bote wa Gathekia
Dika no edage insurance. Riria njiriga guthoma maundu make ndakorete wako insurance. Ni agugitira kana aturaga kou etagwo Bote wa Gathekia. Haya. Ucio ngi ni king'ori gia kanja. Ona kirauga turathimwo Rũciinĩ na arauga ni turutaga wira kumukenia na wira ucio ni kiheo kinene kuma kwi Ngai. Good morning guys. Good morning. Mr. Jagon niwe watuma ngeithi icio ndathoma cia kawaru tondu ino ngi ni hangire kwa andu majuragia kario ka waru ni tondu uyu uri uyu ndikumugaria ndikumururumia maito mere ndari araruruma. Shiruka wa Kaido kuma Githurai 45 ni atugeithia Rũciinĩ ngeithi cia thayo na wendani twageithika no ciamukira cia twageithika wa Kaido ni twalirangenia wa Kaido haya kumbe ni mwene na Muthiora no kwa kire ikino Muthiora X Simon tumwita Simon akone mwene na Muthiora ri riwe na tutinamenya na ri tha ici ni tukurite kumwe gicagi na Muthiora Mwangi wa Muthiora ko ni ikino hau kifafu ko hetagwo kifafu hetagwo kifafu kwa boy kwa boy ni kamondo kwa actually we ni kumwe kwa wambui ukwituka micii 3 na kwa wambui wa Githongo anga mundu we kamondo micii 3 ukinya kwa Mwangi Muthiora ni murutu mwe turi anini nego Mwangi ni damu na Muthiora jabeo ni jaba ya fata Timo Kanjeri ri maranywa cai Hollywood Cafe kwa bera kula Limuru niho maranywa cai mundu othe uranywa cai hau tha ici Hollywood Cafe hali Limuru ndo atari gwa Shiro wa Hollywood ni go Limuru kwa bera mundu othe wi hau tha ici uranywa cai ongererwo cai na ongererwo indathi akohe smokia heo akoro hitumbia heo akoro heke turi ya Rũciinĩ tothi kana chapo murie mundu arie wega ahuna so kio mwere good morning ukule ushibe asubuhi tondu kwina heho na wira uria murathi kuruta ni muri hatu hena ki arehero biru eke atia arikia kuria na huna ri na ongererwo cai gungi no ngiri arore hau ruthingo kana happy bill kiritwo ho eke atia nayo I knew. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru? Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite buroti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira buroti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na utuhurira thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Riu gwiciria twagicokereria na ira he handu mundu gitwa Kimiti wa Gitawara ndwarire niwe Kimiti ni mugambo wa murimi Kimiti ri arandwarire na guku kunditwa Manaja handu hetagwo Everjoy farm hetagwo Everjoy kundu kurarimwo na ndathoma maundu maingi muno na ndara marari kuu haiya andu ni marimire niguo twena ndagitari Kamau wa Lanet riu akiroraga mwena wa ng'ombe no karora mafetinary ukarora andu aria mekite horo wa urimi no urimi thiko ici na ni kurari kuru ko gutinaura taru whoever joy tondu ni hari damu ya thirikari hari damu ni rahuite na ni heaga andu acio kurima mai ma kurima no riu ni njaga riu ni na mai ni coketie mai niguo tukera Everjoy kurari na mundu wito Recho niguo geithe kai inyuothe andu a Everjoy good Dogoria. Butongorie. Rĩa tuingire ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ. Thirikari nĩ ĩrĩ honge ciayo nĩ ciĩtagwo parastatals. Na iria ndongu biũ nĩ ta 11 ũguo rĩ. Nĩ icenjeirio ũrũgamĩrĩri kuma rĩa president Ruto aingĩrire. No ganĩte mwaka ũmwe. Mwaka ti mũthiru tondũ twamwĩhĩtithia mweri wa 10. Mweri wa 10 niguo ehĩtithio. Tondu twamba twacira. Kwari gwakorwo na gacira kidogo. Mwaka ti muthiru. Ti muthiru mwaka. Kuratika thini wa kambuni honge ici 10 ri. 11 iria ndongu biũ ri. No tonga wacio watwirio na indo ciacio iroka trilioni 5. Koguo ici nĩ indo ingĩendio na tũtonge mũno. No rĩu rĩ President William Ruto arauga atĩrĩrĩ. Maitho make matire mũno harĩa ha kwendia. Ta gucithondeka wegega makiria ihote gutuhe kindu ihote gutuika no gucihe tutiye gutuika kama wete turoya ha tugicineaga ikona cio ni iraturehera riri ni irongerera tonga wa bururi turaria uhoro wa Central Bank of Kenya chairman wa CEO wa yokoragwo Patrick Njoroge nake chair wa board yayo kana chairman etagwo Mohamed Nyaoga kugucenjetio CEO utonga wao ni trilioni 1 na bilioni 600. Central Bank iko na 1.6 trillion ni ndongu muno hari parastatal ciothe iyo ingi ya keri iretwo Kenya Railways CEO etagwo Philip Mainga chairman wa Kenya Railways etagwo Mohamed Aboy utonga wao no ndiwikire nganjari tondu andu anio ene migunda Kenya ri maria twika ati utonga wa Kenya Railways ni ciringi bilioni 762 this is underquoted ona ni hau dona hena ngaja ko migunda ria railway makoragwo nayo no icokanirio yothe ri nicio magi ukona mbeca nyingi ukira umenya handu hothe reri igerete dio ni mita cigana kana kilomita cigana kuingira kwe muingi kiawanja kiu giothe kana githaka kiu giothe giko gikiao ona guko Nairobi matingia mugunda makiri wa eka makiri ma eka guko Nairobi na tauni iria nene Kung'u wa Ndung'u ri niwe Director General kwa Kenha. Kung'u wa Ndung'u haya na kukoragwo ona kwina mbia chairman wa kwetagwo Winfrida Gomi no tonga wone mbia cigana bilioni 635 kugo ticenjetio mundu Ibrahim Serem hari ukona hekiritwo Gasterik gashata gajata ri nikuo kwina ucenjetio mutongoria tariu gwake njeni ni gucenjetio gugatwarwo mundu reto Abraham Serem Seremu
agakorwo chairman wake ni Julius Migos Ogamba. KenGen ina indo cigana? Ina bilioni 507. Kenya Rural Roads Authority ni itagwo kura. Ni kera. Yo ni kera. Kenya Rural Road. Kera. Kera ina u. Kera ina mundu itagwo Philemon Kandie. Chairman wake itagwo Oyu Kombeche. Na mena utonga wa bilioni 370. Kenya Power. Kenya Power na kuokura ni gucenjetie CEO ukareho mundu etwo Joseph Siror. Joseph Siror riri niwe munene CEO na mena utonga Kenya Power no ikono utangatu wa 329 billion. Only. No ikono ni cio cia taro. Andu marahe bururi wothe mbeca. Thitima. Thitima sorry. Chairman wake etagwo Joy Brenda Masinde. Siroro ni mugeni wa kurehwo. Kenya Ports Authority. Bandari. Gwatumwo mundu uretwo William Ruto uyu ni mugeni. Niwe munene wa Kenya Ports Authority. William Ruto. Ikare aretwo ta president. Aretwo marito makihananaga. Tarugo kire njoroga wa githiji kungi. No die ndaigwa mundu ungi uretwo ta president. Ni kuri William Ruto ni aingi. Ni tondu tutamoi ni kirite ndaigwa ni Raila Odinga. To be very honest, haya. William Ruto ni atumwo Kenya Ports Authority na mugeni ni hake hena gacata. Acokero chairman wake ni Benjamin Tayari. Mureto Tayari. Oyo ali mubunge na kuu. Benjamin Tayari. Yako ndirahitia. Ali mubunge wa kunu na kugicwa-ini. Utonga wa Kenya Ports Authority ni bilioni 294. Kundu kungi gwikitwo ugaruruku thini wa thirikari no ya Kenya Kwanza ni kuria kwa NSSF. Na CEO wa thaici aretwo David Mwangangi. Chairman yetagwo Anthony Munyere. No utonga wa NSSF ni ciringi bilioni 285. Acio ni gucenjio, acio ni ukorora kumweru chairman na mundu gwitwo CEO kwa NSSF ni eru tondu na Anthony Munyere ucio ri ni waguka. Ketrako kwina mugeni onakuo. Uretwo John Mativo. Ona chia wake no mugeni aretwo Abdibare Duale. Abdibare Duale. Aya nao Ketrako ri indo cio cigirwo metha-ini ni ciringi bilioni 195. Niguo. Nituthi Kenya Pipeline Company. KPC chairman MD wa etagwo Joe Sang na ni mweru. Ona chairman wake no mweru aretwo Faith Boynet. Ukwarora utonga wa KPC kana Kenya Pipeline ni ciringi bilioni 142. Kenya Deposit Insurance Corporation KDIC CEO wao ni mundu mweru uretwo Helen Chepkoni. Ona chair wake ni mweru uretwo Hana Mureithi. Indo iria mena cio ni cia bilioni 140. Haya tungithi kuria gwa kura Kenya Urban Roads Authority niyo kura munene wayo etagwo Silas Kinoti. Oti wa gukarari okuo. Chairman wake etagwo Charles Shiori. Ona akarari okuo. Indo ciao ni ciringi bilioni 111. Haya tungithi kambuni ingiretwo Rerek etagwo Rerek. Rerek munene wao kana CEO etagwo Peter Bogwa. Chairman wake egwitwo Godfrey Lemiso. Na indo ciao oyo gwetwo Peter Bogwa ari okuo. Tiguka oka Rerek matire maracenjerio na ni wega kuga ati ari ko kuma aigeria wiro cio 2018 na chairman wake wa jira retwa atia Godfrey Lemiso. Utonga wao kaigana ria 4 billion 104 billion. Geothermal Development Company GDC. CEO wao etagwo Paulo Ngugi na ni mweru uyu. Ni mweru. Ona chairman wake no mundu mweru gwitwo Walter Nyambati. No utonga wa thukio ri uroka ciringi bilioni 101 billion. Kenya Airports Authority mari na MD mweru ogwitwo Alex Gitari. Na ona mundu gwitwo chair wake arari mubunge wa kurwitwo Soi niguo agetwo Caleb Kositanyi niguo etigo ni former MP for Soi agicoka ni acindirwo giti kia governor hinde ya nomination ni wajirie koti moja ikuria county ya Uasin Gishu. Utonga wa Kenya Airports Authority ni ciringi bilioni 72. Riu turerwo atiriri Njoroge kambuni cio ciothe waigua twathoma no utonga ucio wothe cikocie cash cow ya thirikari. Nikuo thirikari igiraga kanyamu.
na kuratuika thirikari ni rafanga ku privatize at least 10 state companies this year. Hey komisi kwendio mwaka uyu cituike cia andu kiumbe kana cienderio citige gukorwo cia thirikari enderie aigithia kiumbe na no wega gutariria ha president ni araiga ati ndarenda ati kwendia muthoroto wake ti kwendia ta gutuma kambuni cikorwo igithondekera mbeca undu itaritora iheagwo mbia. Tuthie karatathi namba 5 page 5 President William Ruto araugire no ginya mundu wothe mwandike wira arengwo mbia cia gwaka nyumba kindu kiria kiretwo hustlers mortgage wagithiji bill ino ni rahituka finance bill 2023 tatutaririe wega irenda atia kana irathia atia umwe wa maundu maria irendekithia ri ngwenda kwari maria mwandikitwo ha ni gatheti ino ri ni ati mundu mwandike wira ni arirengagwo gicunjĩ gĩa 3 harĩ 100 kia mushara wake na mbeca icio itigakire 5,000 kwa mweri na arengwo mbeca ta icio ri mumwandikio na kia karengwo tacio taru warengwo 5,000 ri romidia kongera 5,000 igoka 10,000 mbeca icio kana mendekithia macio marĩ thĩinĩ wa finance bill 2023 na muoroto nĩ rĩrĩ wa mbeca icio tũrarengwo Njoroge wende kana ndwende nĩ igakĩre mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nyũmba andå arä a agäkä gä athä magä na nyå mba kana arä a ma må cara må nini toti gå tirä må ndå wagä kä ro kä igå rå na gä athä andå a må cara må nini gå tiramakania kana wĩikaraga gwaku na kana wĩna mortgage nĩ ũkũrengwo 5,000 he mũndũ ũrenda agĩe nyũmba nĩ ũkũrengwo mbeca citakĩrĩte 5,000 na mũkwandĩki arengwo mbeca citakĩrĩte 5,000 ciothe ciaturanĩrwo harĩ o mũndũ igoka 10,000 cigatwarwo kĩgĩnda gĩkĩ kĩretwo hustlers mortgage. President arauga arenda guthondeka kanya ka ithuothe ta andũ a bũrũri wa Kenya rĩ handũ tũrĩkĩraga mbeca ithuothe nĩcio cio iretwo hustler mortgage mbeca icio ikoywo nĩ thirikari igathi gwaka nyumba cia rĩrĩ Njoroge mũndũ ũyũ wĩ gĩkĩro gĩa thĩ araugire atĩrĩrĩ tarĩu angĩkorwo wĩna mortgage na nĩ ũhota kũrĩha mortgage yaku ciringi 20,000 rĩ nĩ kũremwo ũngĩkĩremwo nĩ kũruta ciringi 4,000 cia gwaka nyumba handũ korwo nĩ gũkombora no nĩ ta gũkomberera ũrakomberera kuongerera ciringi ingĩ mwakĩre ũndũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũrĩha mortgage ya 20,000 rĩ ndũngĩremwo nĩ ĩno hustler mortgage nĩ ũkũhota rĩu no ma transfer ĩyo thiĩ kũu ana ndĩrarĩhaga rĩ na transfer thiĩ kũu gũthiĩ na mbere na kũrĩha kũu mortgage yaku na ũcoke ũrengwo ici ingĩ ciake nyũmba ici ingĩ ciake nyũmba cia rĩrĩ andũ arĩa mushara munini tondũ tumete low income tutige kuga andũ a gĩkĩro gĩa thĩ kana gĩkĩro kĩa igũrũ because ndĩtĩkĩtie status nĩ kĩmbeca ta imagine wĩ mũkawa ũthiĩte mũkawa handũ ũkĩnyua cai mũndũ agoka agakwĩra ũrĩa ndarĩ na cai mũgaĩre cai ũcio ũranyua ta imagine wĩ butchery ũkĩrĩa nyama andũ makaingĩra magatuĩka ũrĩa ndarĩ na gĩa kũrĩa na ndũkũrĩa nyama ĩyo wĩika mũtinĩrie wĩna ngari yaku bara ũgĩthiĩ wĩra kana ũgĩthiĩ kũrĩa ũgũthiaga kwĩna andũ angĩ me magũrũ ũkerwo rũgama no nginya ũkuue aya ndĩrageri kũmeciria na in relation na tondũ twerwo atĩrĩrĩ ithuĩ twandĩkĩtwo no nginya tũrengwo mbeca kana twĩ mortgage kana tũtire kana twĩkaraga gwitũ kana nĩ gũkombora cigakĩre mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kwĩyakĩra no ciũria ndĩreyũria nĩ wega ũguo ũroria it's good to ask kana nĩ ũbatiĩ gũbocwo gũteithia mũndũ ona kĩũria nĩ gũbocwo nĩ ũbatiĩ gũbocwo thĩna gũteithia rĩ tarĩu no ngĩrwo ũteithie mũndũ rĩ gũtikona na thĩna no ũngĩbocwo gũteithia kũu ti gũteithia no ndagĩka kwĩre rĩu why are we being forced tondũ gwatuĩka it's a must tagĩkorwo ndirĩ thimũ ngwĩre ũhe thimũ yaku 12 hours nayo thiage nayo 12 hours ũkore ngĩrĩa ũnjĩa no nginya ngũtinĩrie kĩrĩa ndĩrarĩa nĩ ũĩ kũrĩa ndĩkĩrutire kĩu ndĩrarĩa aca tũthiĩ page 6 ndeyũria ciũria ũcio ta mũndũ wombirwo nĩ Ngai na mũhiano wake you have made no mistake by those are pertinent nĩ ngwajia kwĩrwo those are pertinent questions na niĩ ndĩtarĩ kũrengwo those are pertinent questions ndamenyera rĩu kũrĩa mbia ikoragwo onani I become a billionaire soon no but let me ask and this is with all due respect rĩrĩ nyũmba rĩ andũ nĩ mararia kũgĩkwo public participation rĩ ndĩna mati andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kũgĩkwo public participation rĩu rĩ kũratuĩkire atĩrĩrĩ tondũ ndathikĩria nginya Eric wa Mũmbi mũmbunge wa Mathira
akiaria ira kuria kwa mathira araigire atiriri andu ake ni maramwira atiriri uhoro wa nyumba ri andu matirenda gwakirwo ki andu naigua andu ni marauga people are very andu ni maraiga atiriri rendekithia ria thirikari ni riega igua na uria marera thirikari marakwira uguo urenda ni wega no itutire Njoroge ndungiuka unjire no nginya guokokere hari andi utakiwe ndakinyire ko voluntary ndakinyire hau ati ndakinyire kuoka twitaga yielding kwe guogo guthiathiera mundu seeding ni okweherera mundu seeding kainge koragwo ikia hinya no yielding yagire ukorwo ni njogokera tafadhali kinya ndeithi uria ri why wajira no nginya niki ati no nginya Njoroge uregwo mbia tondu wi mwandike cithigakire mundu ungi okay anyway turajia kurengwo ri mweri imwe July goge no nginya undu uhitukio bunge ugikuhituka to nginya acha to nginya aya wagithiji acha taru mubunge ta Eric wa Mubiri ni wa Kenya Kwanza ni wona ni areka atia tondu kuratikaga atiriri kuratika ta ari automatic ati mundu othe tondu ni wa Kenya Kwanza ari ekuga ii reke tume hau tondu ni ukugeta tume tuthie page 6 tuthie page 6 video no reiga ni I'm quoting him yes hai page 6 kuratuika atiriri grupu ya kanini kega rigena tacoka kwa Jubilee ici itikaga ici ndetwo muguciaria miaka mingi cia Jubilee kanini kega na grupu ya kuratuika ni kuhuthirwo marahuthirwo kwagagia miario no ya Azimio na Kenya Kwanza tondu kanini kega ni arega kwandika marua na kunegena ni tondu wa kweherio kwa mubunge Aden Kainan kuma grupu-ini ino ya andu 14 aria macagurio ni Azimio na Kenya Kwanza mari uhoro wa uria tumaga Azimio ke maandamano githe ndwi maundu macio mari Azimio yugaga riu ri turakiro haha ati grupu iyo ya kanini kega tayari ni pledged loyalty to the president na is being sponsored negoria mheshimiwa kanini kega niguo ati mara sponsor ni thirikari kwagagia miario thirikari ina bata na miario na uraigua ithe gutire mwena umwe wititie NDC etigwo mwena wake ni wititie NDC naguo mwena wa kanini ugete gutire NDC riu ri kioni arameria atiriri come to the NDC and face Uhuru Kenyatta nugareria kanini kega mwena and we will see where you will go nitugona kuria guthie party leader getegea party leader itina ngucanio githetigo tatioe tondu gukire na gauti na ngucanio ri niki kira itumire guthurwo kina ngucanio tondu wa Sabina yes no riri arameria wega muno kioni kanini kega mheshimiwa wajiro wachege mheshimiwa etinyo murauga muri atongoria Jubilee githe hatire na ithuĩ akioni na murathe na githe hatire na president wa kana Uhuru Kenyatta ekai wega tugacemania Bomas of Kenya mweri cigana mweri 22 na 23 na mweri mweri 12 ni thiko 10 next Monday but one mugoka Bomas of Kenya muoka ri murore Uhuru na maithoguo muwe microphone mwire Uhuru we tiwe mutongoria wa kiama giki we magathie githe gutire ti delegates magathie na ne gutikire delegate ya kioni na delegate ya kanini kega delegate ni ya Jubilee etigwo riu aya marauga Uhuru tiwe munene wa kiama kia Jubilee ri mugathie Bomas of Kenya niguo kioni aramerira mweri 22 Jumatatu iri yenge na mwathie ri wona party leader kinya ri mwitie microphone mumurorete ugu nake amurorete ugu muroranite togu turoranite nawe ri mumwire your excellency Uhuru Kenyatta we tiwe mutongoria wa Jubilee mukamwirira ugu Bomas and we will see where you will go riu tutirahotana nae Kamau no ni kunjira uria renda njike nanyita haya kanini kega ri ni secretary general in his own capacity tigo kioni nake ni secretary general wa kiama kiu in his own capacity kana kuringana mwena mundu uria kwenda kurora naguo tigo riu nie ri
mwena wakwa nĩ tuge nĩ niĩ ng'ania wa ng'ania na nĩ ndĩramenya na gĩtĩ kĩu no kĩo ũrenda nĩ njagĩrĩirwo kwĩra ũrĩa ũgwĩka ndiagĩrĩirwo kana ndwagĩrĩirwo gĩtireke wone ũrĩa nani gwĩka we kĩrĩa ũbangĩte ũbange na niĩ kĩrĩa ngũbangĩte bange tondũ kũngĩthio Bomas kũringana na mĩario ĩrario rĩ kũikorwo arĩ njũkanĩrĩrie tarĩ njega no arikana taririkana cigwĩre tũrathomeirwo nĩ mũthuri ũrĩa ciĩtagwo atĩa kũrerwo ũhoro nĩ ũhoro mwega atĩa ona ũrĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara menda-inĩ tũrerwo haha atĩ ũtongoria ũcenjagio hĩndĩ ya NDC nona hĩndĩ ya National Delegates Conference yacemania nĩguo kũngĩkwo changes rĩu atagakĩona atĩrĩrĩ kanini kega na delegates yake kũna kĩoni na delegates yake kĩ kũna we are more likely to see that a scenario such a scenario tikuona ũrĩa kũngĩkorwo na delegates delegate nĩ ũmwe ndĩgatĩrĩrĩ ũkore ũyũ ithe delegates ti aingĩ ithe ti a bũrũri wothe ithe tiretwo national delegates ũgakorwo Kamau ithe gũtira andũ arĩa aligned to you take njũria atĩrĩrĩ tũrie andũ a Jubilee tondũ nĩ maragĩtwĩrorera angĩkorwo mũndũ nĩ delegate ya Jubilee no atwĩre na SMS we ũgathiĩ NDC ya President Uhuru Kenyatta kana NDC ya Sabina Wanjiru Wachege tukumenya atĩ kana nĩ delegate genuine because anyone can claim to be ũrĩa mũndũ agĩtũma message atarĩ wa kĩrĩa of course a Kenya rĩ they have taken sides kũrĩa andũ mara support kanini kega na timu yake na kũrĩa akatue Sabina Wanjiru tondũ nĩwe party leader na Uhuru Kenyatta nĩo leaders ĩtigwo andũ a Sabina President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ etanĩte Delegates Conference Bomas of Kenya we wĩta delegate wa kĩama kĩa Jubilee rĩ ũgathiĩ mũcemanio wa President Uhuru kana mũcemanio wa Sabina Wanjiru Wachege no ũguo tugwenda kũmoria delegates a Jubilee that's a good question are you one of them okay me I am apolitical Karaja wa mekini agĩtwĩra njugua nĩ delegate page 16 turugame page 10 hani ndona ũhoro wa ndona deputy president na niĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ ũrĩa deputy president kana kĩrĩa kĩrathekia nĩ mwĩhumbĩre ũrĩa deputy president ehumbĩte naguo haha nona mbica ĩno ndĩramĩona ehumbĩte ta mũndũ wake wa mwena wa north Kenya ararĩ rĩrĩ ngwĩciria ararĩ kũrĩa Mandera into the launch yarĩ Kenya Somalia Ethiopia Borderlands Project ũhoro wa kũgitĩra mabũrũri macio na kũgitĩra mĩhaka ya mabũrũri macio bũrũri wa Kenya Somalia na Ethiopia na raiga atĩrĩ nĩ marenda andũ arĩa mena gũrĩa nja mabũrũri ma manene mathiĩte na mbere rĩ mateithĩrĩrie nĩgetha tũgĩe na ũgitĩri thĩinĩ wa mĩhaka ĩyo mũhaka witũ na Somalia na mũhaka witũ na Ethiopia good tũthiĩ page 16 President William Ruto ararĩ kũrĩa Israel na nĩ aracemanirie na Prime Minister Benjamin Netanyahu ndakwĩte Netanyahu nĩ agũcoka wathani-inĩ no ndakũrĩa ndagũcoka na hinya ũrĩa arĩ naguo okay haya no ndĩgĩũkaragia ũndũ wa Israel that is something that you know ni kĩrĩa kĩngenagia nĩ ũrĩa wendete tai ĩno ya blue nĩ ũnjĩraga ũgĩkĩra tai ya blue rĩ kana Benjamin Netanyahu my brother Netanyahu no kĩrĩa gĩkundi kĩama gĩakĩtwo Likud ageithĩke mũno harĩ Benjamin Netanyahu Prime Minister wa Israel gũkũ nĩ kuona nĩ ũkoragwo koguo tũtithakaga ithuĩ rĩu rĩ nĩ maracemania president witũ maracira mararĩkanĩra atĩrĩrĩ kahũa gaitũ macani avocado na pineapple tũciĩta atĩa na Gĩkũyũ mananathi kana mainabu kana inanathi indo icio inya rĩ nĩ tũgũtwara Isiraeli thoko nĩ ĩrahingũrirwo kũu nĩ tũkwanji gũcitwara kuma mweri 5 Juni Njoroge rĩ na gwenda mũrigo wa mbere gakorwo ho rĩ nĩ tũgũtwara kahũa Israeli nĩ tũgũtwara macani na avocado na pineapple thoko yo nĩ hingũre na nĩ thoko njega kahũa gaitũ is the best ndikari mũmenyaga ũguo kahũa gaitũ kwanja gecama mũno na kahũthĩkaga kũbrendi rĩu president areri Israeli atĩrĩrĩ reke tũmũrehere direct and original tikarĩa gakũgũrwo na gagathegererio na kugagoka gagacambicũre no kena kamucamo ga Kenya aroma aroma rĩu ithuĩ twenda kũrehaga direct kũrĩ inyuĩ na wĩra ũcio tũkwanjia kũruta mweri ũyũ ũngĩ wa kwendagia indo citũ cia kũrĩma Israeli kena gaitũ nĩ gakorwo na kĩndũ gĩtagwo distinct
taste and Yes. aroma niguo geka mucamo gako kega pio kendetwo muno na kamutarariko kega kamucingo kega niguo na uyu no bururi na no Kenya na Israel tu hakuyo ndomwe kurathimwo ne Ngai Israel eni nä njiguaga andå ingä ko jarä marå magä maå ndå ma å ndå ire maigaga å ndå ire wa må Israeli na wa må gä kå yå ndå ranagwo må no ndå ranagwo må no Ngai nä endete mabå rå ri macio merä bå rå ri wa Israeli na bå rå ri wa Kenya mau nä mabå rå ri ma Ngai pio makongoro-inä ya Ngai ona kondiä no mako haha ngoro-inä ya Ngai nä atwendete Njoroge na ithuä twanyitana na Israeli nä twagä indo Israel nä ndä kwendete na hau ti gokongorwo ndä biased nä njä rwo Israel nä bå rå ri mwega na nä kwa Israeli nä kwa Jews yes Israel is a good country na nä kwa Jews kä å ngenagä ria rä rä those people are very patriotic no ndå mendete bå rå ri wao na nä kwao kå u ti kwa cio angä matigä rwo kå u nä baba Ibrahimu yes acio angä maciarĩtwo nĩ meidi tarĩu gũkuonaga ka video mũndũ akĩrekondi ka video rĩngĩ kena ũndũ mũru kauna this is Kenya rĩu this is Kenya ĩkũmenyeka nginya kũ in bad faith nginya kũ nginya ni nginya mabũrũri marĩa mangĩ tondũ intaneti-inĩ na nĩwekĩra intaneti ona tiga gũketie kuga nĩkũ he andũ angĩ nyendete mũno Israeli nĩ moĩ Mossad na ndacokire kũmenya Mossad na kwĩ ikundi ithatũ cia security kũrĩa mwena wa bũrũri wa Israel Mossad ĩmwe na those people are very taru Mossad he wĩra ũrĩa ĩrutaga nĩ wĩra wa intelligence ĩroga intelligence ya cross border nĩ kũrĩ ĩngĩ ya kũu thĩinĩ ĩtarĩ itherũ na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩrangagĩra prime minister tagwo Shin Bet ndamĩona kũrangĩra nene ĩtagwo rĩrĩ CCU close circuit atiangwo nĩwe Kamau wĩna ringi ta inya ithatũ ikũrigicĩirie he ina sako he kagĩ auta sako na he ngĩ rĩu ĩrarora kũu na nĩwe Israeli nĩ andũ angĩ mũno Jews no njiganä å rä a mahinyĩrĩirio må no hĩndĩ ya ĩtagwo holocaust hĩndĩ ya kĩmaramari kĩu gĩtagwo Hitler hĩndĩ nĩ ngucio nĩ yatũmire anga rĩmwe mathĩna nĩ matũmaga andũ mokĩre na magĩe na ũgĩ mũingĩ mũno andũ acio nĩ arathime nĩ Ngai reke ngwĩre o ta inyuĩ Agĩkũyũ he ũgĩ mũkoragwo naguo na tũtiũhũthagĩra hau ndiũĩ kana nĩ mũhũthĩraga no he ũgĩ mũhetwo nĩ Ngai back page rĩ ĩrauga mwarimũ wa JSS ndarĩ ararĩhwo mwarimu wa junior secondary school menya manjĩrĩirio January tiguo manjĩrĩirie kĩndũ February ndarĩhĩtwo mĩeri ĩna February yothe January yothe February yothe March yothe na April yothe timũrĩhe mũcara arendwo eke atĩa na nĩguo ndakũririe Kamau atĩrĩrĩ planning is key na tũrwo nĩ Bishop Ngarũi atĩrĩrĩ bũrũri ũtarĩ mĩtabarĩre mĩega nĩ kũthira ũthiraga kĩrĩndĩ gĩakuo nĩ gũthira gĩthiraga mwarimũ wĩra wake warĩ kĩ athiĩ athomere na atuĩke mwarimũ thirikari nayo nĩ yamenyaga nĩ gũgabatara mwarimũ wa junior secondary January 2023 na tũraria ũhoro wa we can go back to 7 years back atĩ 2023 tũramenya atĩrĩ Kamau nĩ tarĩ wĩrĩtwo atĩrĩ Kamau 2025 2023 mwana waku nĩ akaingĩra high school nĩ wanjie gwĩbanga ta rĩu rĩ arimũ aingĩ nĩ mahingĩirwo nyũmba na nĩ thoni maĩ matirahota kũrĩha thibitarĩ matirahota gũteithio na family ndũĩ tũtirĩhagwo mũcara tũkarĩa tũrĩa ika Njoroge kamũcara ndigũcio ũrĩa wĩika nĩ ũguthũkaga handũ na ũgateithia rĩu arimũ aingĩ a junior secondary matirahota kũrĩha thibitarĩ kana kũrĩhĩra andũ kana gũteithia handũ nyũmba nĩ hinge ndarĩ gĩa kũrĩa marona ruo mwarimũ wa JSS ena thĩna mĩeri ĩno ũtarĩ mũrĩhe no Tathoma the last paragraph nani sema sheria ramera atia the last paragraph. We apologize for any delays that may have been caused by late reporting of teachers to their stations or late submission of required documents. Ati arimu ni macerio kuneana documents ciao cia uria mwagirire kurihwo na cia wira. But that is neither here nor there. Mĩeri ĩna. Commission ya TSC rĩhai arimu. Mĩeri ĩna. Ona nwagire gukorwo mĩeri ĩna kai apology ya mĩeri ĩna Kamau. Imagine no ũgĩtĩre mũthenya ũmwe haha ta imagine ũkĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ ndikota na tikurwara igwe Kamau no no gũka hanga thithi kũmuramura ũmũthĩ no gũke mũthenya ũmwe nĩ ũtĩraga na kwĩragwo nĩ gũgĩthũkaga maũndũ tebangĩte no tiga hĩndĩ atwĩrũtha kana holiday rĩ kaĩ gũtĩra ĩtigwo ndĩraiga ũtĩre ũmũthĩ na rũciũ na ngũhenia no coka nje gũtwĩra sorry gũtirĩ sorry tũtingĩmĩigua ya mũthenya ũmwe mĩeri ĩna rĩu me mweri wa gatano matari mweri wa mbere nĩ tũngĩaiguire sorry
no wa keri wa gatatu wa kana ritu wa gatano na reke twitikire kama mundu akiandikwo wira kaingi rege niwe mukuru kwao akoragwo akiandikwo nigetha ahote guteithiriria family yao na andu acio angi methutha rwindira ningi mieri na wa mutwara mieri 3 ino tari ra muri hari wa gucokia kuona thutha tondu ringi maracaritie mbeca cio maika nginya harambe nigetha ugathome riu mwarimu araherera kindu kiretwo psychological torture joru muno reke ngwire joru ni uraroka kundu no ndurihagwo na thirikari mieri na mwarimu timurihe 4 months mwarimu wa JSS junior secondary school ujira ucio ni utoro hana ati ebia cia thire ku tondu bururi uku ni wari mbeca ndirarigwo na tiriri kama u ati muno ikara mieri na atakuriho eni na no uraruta wira ni ura expect uthie wira na ni uranegenio Kamau uthie na ki urotira urege kwanja kuihuria ni ukire wira uthi na ki uthi wira-ini naki Kamau ndakirogwo ndecire he mundu wahea idea ngitegwiciritie NHIF ithirehaga turihaga no tutithia thibitari ithuothe ndikirugamagirira kiria irugamagirira aya angi aria make athie thibitari koguo no kwa idea no ya nyumba hii irenda kurutithio ta NHIF ati no urute no urego bia cia nyumba utagaikara kana nyumba utagabatara ni dio na tondu korwo ni must ire dona NHIF ni must as a patriotic Kenyan as a law abiding citizen of this country with the high moral standing yes you categorically and a respected member equivocally of the society I Kamau Kangethe do solemnly swear that you will abide by the late constitution the finance bill 2020 tametikire tukojokerera gazeti ya The Standard. Good morning. uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise mugunda uyu Optiven nirekira mabara Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi ura namba ino 0790 300 300 Reu nenda-ini citu thiini wa YouTube, Facebook na INooro digital platform. Ni hindi waingirire ndege ngethia Amerika we niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi America guti hano ani hi sir I watch you INooro wali ko ya kanite ya kwera ugero ko no igira ishua kucia no witikie ucokero wigira winter nayo heho ikuguthe ni undu ri kwa gucangire muno America heho nansimu heho ya America kire yake Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia INooro digital platform, YouTube na Facebook. Nĩ itherũ rĩrĩkũ? Nĩndakũrũgamia. Ĩndwa ndũgamia. Gĩkũ gĩcuka. Tarora, gĩkwamĩte mũrango-inĩ. Tata, anga rĩu nda nĩambĩrĩria kũndĩa rĩngĩ. Ũyũ gũtirĩ ndera mũrĩa. Nĩ harĩ mũgũta na ndarenda kũruta wĩra. Ndũrĩ mũriũ wakwa. Ĩni. Ndũgetwe mũge harĩ niĩ. Nĩ sorry mũno. Ũgeka marĩa ndĩrakwĩra. Ĩĩ nĩ ngwĩka. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300.
mũndũ thondeka computer to fundi gitawe anjũrie toria kama kana no ende muhe tu movie twa Mossad ni muno ni akiigua uliza kama anapenda Mossad movies muno ndehera icio riu ni kuu ni kuonyendete riu nona Arsenal githaka na Chelsea na movie ya Mossad haria ni ngerora movie ya Mossad nyendete muno maundu macio ni ndiragira what they do and how they go about it tondreke ngwire mundu ni agiragwo nginya kuri ari Mossad ri if you are a threat to the nation ndugecire ati ni ugucaga na ni andu wega na ni swift and efficient ndari kana kigo kiu ndari ni kana that word swift and efficient riu ri ngatheti ya The Standard iratwira atiriri jaroge na ni ibuku riria rirathii na mbere na rirandikirwo ni mundu witwa Duale Ikuri ya Duale ni minister wa etagwo Eden Duale. Yes, he randikire retwo for the records. Ugithie page 2 ni gutwira niki giatumire kana gwathire atia shira wa ICC ugiteanirio wa Uhuruto kana president wa Hideo Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake William Ruto. 2013 ni gwatwikire andu atandatu ni matukana megutwaro igoti ria ICC umwe wao president no cionge deputy president handu hakigea na kindu gitagwo riri ukirigana ukenja kuranio atiriri guguthii atia tondu president mundu wa gutwaro igoti-ini na igukorwo president wa mbere sitting guthii igoti-ini ria ICC na ni thoni nginya gwi bururi president akirigwe gwika atia mwandiki wa rugano ruru ni Eden Duale aratwira atiriri kwagire na miario hidino president ya igirari agithie kuria China akaja gusaina maloni gusaina mieke ya mawira na kuzania wira bilateral talks na bururi wa China undu ukaja gutura thisia west ni turari uhoro wa Ngeretha Germany European Union na America mayo kama keja kwira president atiriri niki ni uthire muno China niki kimwira na ithwe o makora mundu ri mundu wa thirikari Kenya ni kana no hindu etagwo Professor Githumu Igai ahangorore tuguteithie wambe tohererie ki cira uria riu hari hanyitanu fiu na kuringana rugano ruru mundu angiruthoma angigura ngatheti no page 2 na 3 ni kumutariria ri ni president ni agirire guthie guikarithio thi agacirithio tondu Moreno company igite president na acio angi othe atandatu mena cira gucokia Bensuda agiuka Bensuda kari akiuga arenda metwo mathinya mwireto status conference ni ria guthi gucira mugucira atia gubanga mitaratara gubanga cira president Uhuru Kenyatta akiendekiria atiri kugera makiri make ni ngutia watho wanyu wa sermon no reke njike nyamwiretagwo conferencing iria ya video conferencing ati ndiguko Nairobi ri na nyume kuri igoti-ini ya ICC ri ni tugucira kana ni tukwaria Bensuda akirega na Bensuda ndaregaga na wega aregaga nigetha igoti ria ICC rirute warandi nigetha president witu athite gucaria mbeca tondu president twaria ma president macaragia mbeca na Uhuru ni acaririe mbeca nyingi muno mabũrũri ma nanja hindi athiite na kuwerwo uka uhurio uthio twarwo wita mwikuwiru riu akirigwo ria he guthie gathira tiratiriri guguthie atia tondu hena andu angi ringi mari matendaga Uhuru ari two diplomats were at pain in Jubilee's neck no ndora magiaga Jubilee one was Dr. Christian Turner the then British High Commissioner ucio gereto Margaret Hellwood are the German ambassador medaga Raila ona hindi ya githurano gia 2013 ni mokite na matida bombers memwena wa hindi yetagwo NASA hao makenaso kwaja thirikari ya Germany yamenya uyu bot ni a take side tondu ambassador agire take side ambassador agire gweterera agire ko ya jeep ambassador agire ko ya jeep agire ko hana tani in government in power agithie akigatwo Germany kimucenjie kimwira thie Tanzania aoga Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akimwira rejected her yes and no explanation haya rĩu akiaga gwake kwega tothiete haya rĩu hayuka muthuri ungi tuterero ng'ania wa ng'ania akimwira atiriri wa mbere yangimeraga president atiriri you will embarrass the country wathi cira-ini ucio tiga guthie ng'ania wa ng'ania agiuka akimwira atiriri why don't you hand over the presidency to your deputy kotagitiga deputy waku
agiathana. Go and appear before ICC in your personal capacity. Othigoti-inĩ rĩrĩa rĩa ICC wĩ ta mũndũ kĩũmbe, ndũgathiĩ kũu wĩ president, ũthi we rĩu wĩ mũndũ kĩũmbe. Then come back to power. Ũcoke wauma-rĩ, ũke ũthi na mbere na gwathana. Tondũ kĩwatho-rĩ, the deputy president is expected constitutionally to take over from the president whenever he is absent. Tondũ kũringana na gatiba ya bũrũri-rĩ, hĩndĩ president atarĩ bũrũri-inĩ, deputy nĩwe ũkoragwo Therefore, president. there was no real difference here. Koguo hatirĩ na ngũrani nene haha, kana ngũrani hatirĩ ũndũ mũnene ũracenjia. But the president loved the idea. President Uhuru agĩkenio nĩ ũhoro ũcio mũno. And I must credit him for respecting the summons. Na tũkamũcokeria ngatho, tũkamũgana nĩ ũndũ wa gwĩtĩka igoti. Heki waigire president ũyũ ndaragia mũno. But then ndĩrathiĩ ngĩroraga atĩrĩrĩ, president ũrĩa araria na andũ aya angĩ ndaragia mũno. Akorwo agĩthikĩrĩria. Aigire, let's do it. Tũthi na mbere. Everyone was shocked. Makĩmaka mũno arĩa marĩ hau. Kaweka atĩa, kawaiga atĩa mũnene. Tũthiĩ tũgũkũrangira atĩa wĩ bũrũri wene wĩ mwĩkũĩrwo. Ruta njĩra igoti-inĩ ta rĩrĩ, security ya president ũyũ ndĩrĩ itherũ. Mũkũmũrangira atĩa. Nĩ president ti mũndũ o ũguo atĩ kana deputy wake ti mũndũ wa kuga atĩ nĩ mũgũbangĩra atĩ nĩ mũgwĩka kaũndũ o rĩmwe. Akiuga nĩ tũthiĩ kuo. Nĩkuo tũrathiĩ hĩgĩ. Haya, no he andũ moragia atĩrĩrĩ, what if Ruto carries a coup? Rĩrĩ wathiĩ deputy waku angĩkũgarũrũka. What happens if you don't come back? Yũngĩaga gũcoka mũnene. They may arrest you. Mangĩkũnyita. Nĩguo rĩrĩa maramwĩra andũ ake INooro etagwo INooro. Uhuru knew Ruto was ambitious. Uhuru nĩoĩ atĩ Ruto nĩendaga ũnene. But he also knew that he was loyal. No ningĩ noĩ atĩrĩrĩ, ona kĩendaga ũnene-rĩ, tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ mũndũ mwĩhokeku. Arĩ o mwĩhokeku, ndangĩmũrũga. And they knew they were in the ICC boat together and they had to work together. Na no nginya mangĩrutire wĩra hamwe tondũ marĩ na thĩna ũmwe wa cira. So Ruto was his friend. Ruto arĩ mũrata wake. He also knew he had met all conditions and that the ICC gave when indicted him as a suspect. So they were to be detained on the trip even as private citizen. Ora mangĩathire matarĩ kĩrĩa-rĩ, nĩ ũndũ wa mawatho na mĩtaratara yothe ya igoti no mangĩanyitirwo. So there was no chance. Koguo hatiarĩ na kũũrĩra. No rĩrĩ, kũringana na ũrĩa marĩ anene-rĩ matingĩnyitwo ro ũguo. Rĩu-rĩ, no korwo ĩno nĩ kĩrĩa gĩateithirie rĩu thirikari nĩguo rũgano rũratarĩria na kĩrĩa reka thirikari Uhuru kĩrĩa kĩamũteithirie na thirikari yake na matongoretio nĩ ũrĩa wamataraga Attorney General nĩ gũthiĩ China na mathiĩ China-rĩ America ĩtagwo Western Powers ikirarakwo rĩu makĩrwo atĩrĩrĩ thirikari ĩkĩmera atĩrĩrĩ angorwo he biacara mũrenda tũrute na inyuĩ na tũtige gũthiĩ China mũno cira ũyũ heriai. Itagwo playing hardball. To the page 24. Yes. Ateni ndie hota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ ũgetie gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. To the page K? Page 24 tuone mbica ĩ hau kũrĩa ũthiaga gwĩtagwo Malindi. Malindi. Ndika mbica nĩ yekĩrwo 24. Alidi nĩ agũtĩkĩrĩra mbica ĩyo. Gũkũ nĩ Malindi dam site. Malindi and Watamu kuhana hau ũcoke ũnjĩre Tanzania ndĩkũmũhĩtũka na tourism. Huko ni Malindi. Huko ni Malindi. Malindi is a tourist destination and a serious one. Yes. Nĩũndũ wa Watamu beach, nĩũndũ wa nginya kũrĩtwo Mamburui, kũndũ kũingĩ mũno. Malindi kũndũ kũingĩ no ũthiĩ Vasco da Gama, nĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩthiĩ no ũthiĩ nyamũ ĩrĩa ya rĩrĩ. Andũ aya moka Vasco da Gama rĩgũ rĩrĩa mokire, no one nginya kanitha ĩrĩa yakirwo ya mbere. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩthiĩ Malindi wone. Rĩu-rĩ, kũhana o Malindi. Malindi arĩ thĩinĩ wa kaunti ĩtagwo Kilifi, na governor wa ĩtagwo Gideon Mung'aro. Mung'aro nĩ arabutire bodi ciothe cia municipality ya Malindi nĩ ũndũ wa gĩko tondũ bodi nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtheria gũkũ nĩ amekĩrĩire mathiĩ biũ wagĩthĩnji wĩra ndũngĩrutĩka kũndũ kũhana ũũ na andũ aya nĩ moyaga igoti kũndũ gũkũ nĩ ũraigua mũtwĩtagĩra mburoti njega
Kuru kuno waigua ni kwandu mathia kuhuruka gukena gucoke uko kuhana matitumege ta better best one horo cio ni horo guthira oe mahuti maya na kurwe murihe riu governor ni ararakarire muno ni undu wa gukora kuha giko giki areheria board ciothe na arautana guthere riu tuke upune go guthera county yo kana town yo ya Malindi ihano Malindi kundu gwina giko kingi muno kundu turatanya agendi moke that's a nice thought. To the page 26 page 26 Safaricom niraheirwo license ya M-Pesa kule Ethiopia Ethiopia ni kule koragwo na M-Pesa mundu wa Ethiopia no atumire andu Kenya besha kugerera M-Pesa kana wenyewe gutumanira no turi guku turutaga M-Pesa bathina wina kanyamu ta ndumeire muna Joel Mushebe ndaririkana nie na Mushebe ndaririkana he was me Joel ni waigua global event pay na kanyamu ga kama utatumite urehe thiri umuthi Mushebe kana ndume auctioneer no kaicio ni gwetangirira cia Mushebe timurehi Mushebe siringi yake kiuma siringi kiuma eruo ta ndaru cia INooro no ndonire Mushebe mundu mwega we ni mwega no ndirakwira siringi yake kiuma he's very good no ndirakwira siringi yake kiuma eruo ta ndaru cia INooro na wenda kuria ri uria muthuri murata tuwe witagwo wa Kabura Joseph murata wito ithueri na ndirakwira siringi ya Mushebe kiuma ya Mushebe Joel gaitheka good morning global riu Safaricom nirahirwo license ya M-Pesa na mamigura goroi nginya ya mathukia hanini nginya ya thukia Safaricom hani ti muno no gukwa Ethiopia kwe makiria ma andu milioni 100 actually the population is 110 million andu acio theru maigira M-Pesa ri no igwa rucia Safaricom ni gutamba akondo gireire riu ri no mena faida ni maraturire profit ya 48 billion shillings nikio faida ya Safaricom irambire gucoka thi kidogo hanini ti muno kanyamu kanini muno ni tondu wa license ino ndu expansion ino ya guthie Ethiopia ini ikirite mbeca ni danyita no igwa ni mambire guthi kwamba gutora raini macoka riu no nginya mahe marwa ma M-Pesa na infrastructure one iyo katari mbeca nyingi muno no ni kuigira maraigira na riu ni hindi Safaricom iguthie igutamba riu mageka mathafu ma next year financial year yakorwo ndaihu gukira ino nie ndirona Safaricom igithie Africa yothe ituka behemoth ya Africa Safaricom ndiramiona igithie Africa yothe wona twatonya Ethiopia wega twarire githige ki wega na Congo DRC Congo tuhiuke tuthie Congo tuthie Nigeria tuikuruke ugo tuthie South Africa ni mari Vodacom na Ghana patie no yo tuthie Ghana riu turenda tuthiruke Africa yothe na tutongoretio ni man from Nyandarua County Peter Ndegwa CEO Safaricom yes Safaricom reke ngwire na tikugathiriria Safaricom no ikoya Africa igerera Safaricom no ikoya Africa it is doable yes Safaricom no igatawara Africa niyo koigaga iguthie egwethiete ethie guo na kabe Africa yo na iyo niyo ngihota kurehe no arikana kindu kieragwo ni mundu gwitwo mutigaire president wa Libya etagwa tia Muammar Gaddafi tukona kindu kimwe kingiturehe hamwe ithuĩ ta Africa ni Safaricom we should be proud of our things bringing Africans together Gijana wa mahe slogan na mudehe magiriya gukuriha yes mudehe Safaricom bringing Africans together ni Safaricom igeko guo niguo ona Dr. Kamau ni wala net niga Mushebe ni arihaga no nawe ni wikara ngakuriha ni ngumutumira riri auctioneers haya waniga ngoyo na ifuku riria for the records ihe ni he copy thome ndarike ni gugucokeria haya mundu ngirajuria atiri mwarimu giteru arori atiri niguo kuratika ati after 7 years no ucokerio mbeca ciaku icio raruta or you can access it nitukwenda ndire cio mwarimu na ni ngwenda kuigwa woni wa mundu ungi no ngucia mbeca ci waruta we ni urikanie nacio cirathi guteithia andu angi o tore rutaga NHIF waga kurwara mwaka ucio ri kuri cia thondekithia kuri mundu wa thondeko no twero ni must tuturego mbeca ici igateithia uri utari na gwa guikaragia nyumba it's a must atiriri no kuri ifukurira serialize ni aya kon kafa niki kiragiria mari serialize kororera serialize ni aya
ngere na mulio by the way ngekadidie na uru ndweke thinya ndarwa ni undu wa mukoro na thumbi na nitha retha igire umuthe gutire kwaria muno umuthe ni nyimbo tukurigithirio mugithi ni waithaka wa Jane ni guturingithiria nginya rumbo rwa andu maroria muno ito karaiko na wangeci mwana ni ekumoca koguo ndugathi haraihu atiriri nwamenya rucio kwina mathiko mama itu ikuria Nyandarua Marshall mukami wa Kimathi kuria Nyandarua na niguo muonete ngatheti-ini if you allow me ngatheti connection if you allow me yes to the Nation page 37 if you allow me page 37 tumatigana mbica ĩno ya maitũ agathikwo muthenya wa rũciũ mweri 13 is it yes it is 13 mathiko makorwo gwake mũciĩ kũrĩa Sasumwa Dam village Jafine Kinangofu muthenya wa rũciũ ni Jafine Kinangofu Elosi Mukami Dedan Kimathi EBS Elder of Burning Spear ngwiciria niguo yugaga ngwiciria niwe ucio mathiko ni ma muthenya wa rũciũ no tukaria na thũmbĩ ona horo wa kũririkana maitũ na itemi rĩake na wĩra mũritũ akĩrutĩire bũrũri ũyũ na akĩhurũke thayũ ni cũcũ wa tũcũcũ tũingĩ ni maitũ rĩa kerĩ na ni mũrata na ni cũcũ wa bũrũri na ni njamba ya bũrũri ya Field Marshal Elosi Mukami Dedan Kimathi EBS rest in peace. Thank you. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia